Thikũ 66 nĩcio rĩu itigarĩte nĩguo gĩthurano kĩnene gĩtabanio tarĩki 9 mweri wa kanana. Ateti rĩu marĩ mahenya-inĩ ma mũthia ma kũimbaimbia ikabu ciao cia kura. Kamulu, Ruai na Utawala kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa mbatuni ya Kenya Kwanza ĩkorirwo ĩkiuha mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwenye kupunguza gharama ya maisha ni huyu William Samoei Ruto. Suluhisho ni serikali ya nani? Elekea. Wale wanasema kiti ya deputy president ya mwanamke hapa Kenya Kwanza tunasema ukiweka mwanaume mmoja, wekelea mwanamke mmoja. Akĩhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, mũnini wa President William Ruto nĩ agĩire kĩene ũhoti wa ngwatanĩro ya Azimio wa gũtungatĩra mũingĩ, akiuga matingĩhota gũkũrana mathĩna marĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ. Shida kubwa tuko naye na hawa jamaa zetu, wengi wao hawajawahi kulala njaa, hawajui kulala njaa ni nini. Wengi wao hawajapiga mguu lami mpaka kiatu ikakatika, hawajui kutafuta kazi ni nini. Sisi hatutaki mambo ya maskini aendelee kuwa maskini. Tunataka uwe na nafasi yako ukiwa umepata kazi ama una biashara ya kuwa na nyumba yako. Ruto nĩ akinyĩrĩirie atĩ ngeithi cia mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga nĩ cikoretwo irĩ kĩremithia kĩnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra mwanya mwanya. Tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Bei ya chakula imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Hiyo yote ni kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya agricultural transformation under the Big Four plan, hawa watu wa handshake walikuja wakaisambaratisha na wakatupeleka kwa rege, alafu wakafika huko kwa rege wakatuambia na maringo ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama. Mtu wa chini ndiye amefinywa, lazima tumuinue. Ukiuliza rais wetu ambaye anastaafu, ukimwambia ulilala njaa, atakuuliza kwa nini ulikataa kula, kwa sababu hajui maana ya kulala njaa. Athiriti ake magĩcakaya kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre, magĩteanĩria imwe cia tabarĩra iria President Kenyatta ambĩkĩte, makiuga itirĩ na ũguni kũrĩ mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Unajua juzi alisema ati tulisema barabara hatuwezi kukula, sababu sioni kama wanashika vizuri. Tunawaambia ile barabara iko na pothole kubwa ni mifuko yetu, sawa sawa. Kaunti ya Nairobi ĩna aikia a kura matanyihĩire mirioni 2. Ũrĩa ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ĩno, Johnson Sakaja, akĩhoya mũingĩ ũmwĩhokere na ũtongoria wa kaunti ĩno. Huyu gavana wetu kijana Johnson Sakaja anatosha, hatoshi? Kura ya Sakaja wapi nione? Kuna njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Kuna ukosefu wa ajira ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Kuna pothole ya Wakamba tofauti na ya Wakalenjin. Shida zetu Nairobi ni sawa, hakuna tofauti ya kabila. Tusikubali viongozi waje wa kutugawanyisha kwa misingi ya kikabila. Tuko pamoja.